Urimi wa iria ukoretwo ugacirite na gikiro kinene kaunti-ini ya Murang'a. Indi riu arimi makoretwo makendia ng'ombe ciao nja wa kaunti ino na kuremererwo ni guthie na mbere na urimi uyu thutha wa kunwo moko ni thirikari ya kaunti na njira ya kwaga kurihwo iria riria mendetie kiganda-ini kia iria kia MCCU ria muigana wa ciringi mirioni 359. Matogoretio ni Maina wa Kamau uria niwe muikariri giti wa New Genda Cooperative Society. Arimi aya maugite ni matigite kwenderia kiganda giki iria kuona thithino yawe ikoretwo ikiurura thi ta mirio yangia tondu ni maregire kurihwo. Ni twatwarite iria wathi kindu mirioni 18 kuria kiganda-ini na turia tweheririe nao makirega guturiha muico ucio wa mweri makiriha nderi ingi ciothe no nderi ya New Genda Dairy matiamirihire ona ciringi ona imwe. Ni mahogokeire kiganda kia iria gia Champion Dairy kiria maugite kiramariha na thogora wa ciringi 49 hari o lita. Na kindu kiria ndingikorwo ngimahe another assurance ni ati tariki imwe ni marikorwo na mbeca ciao. Arimi maugite kwa ihinda iraya makoretwo magithumburana na thirikari ya kaunti imarihe mbeca ciao indi mateta mao matiguagwo. Uhoro wa kurima ugiciria ng'ombe ni iraguteithia na irio ni kuhura uragura ukona ndiraguteithia. Thirikari ya kaunti kuhitukira MCAs aria maumite matura maria dairy ici ciothe ciri ni teteire na kuga ikoretwo na wendi munene wa kuriha mbeca ici indi urugamiriri wa MCCU ukiaga kugia na utheri wa mbeca cia mbere iria ciarihirwo. Ni twamerire matuhengera accountability ya milioni icio 15 twaheanire na so far ni maremetwo ni gutariria uria mbeca icio matumirire. Ni tukwenda thithino ya murimi kiria murimi a supply agacokerio return thiini wa muhuko wake na nigetha ahote guthii na mbere. MCA wa Icaga Kihira Muchoki akiuga atigireire thirikari yambiriria kuriha mathire maya nake murunawe wa Genda John Mwangi akihithuria uria urugamiriri wa MCCU waungumanirie mbeca cia arimi. Guoko gwakwa kwa urio ni kiganda kia iria gia thirikari ya kaunti ya Murang'a kia MCCU kiria kiri na mathire ma ciringi mirioni 359 cia arimi a iria guku kaunti ya Murang'a. Arimi makiurira kiganda-ini giki kia iria gia Champion ni undu wa gwithema mathire mangi. Wakiigua kama huagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metu Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.